Kirindi kinene nĩ gĩkũgucĩrĩirio nĩ gĩcanjama kĩa mbathi ĩno kũrega kũruruma na gũthiĩ na mbere na rũgendo. Mbathi ĩregeire ceceni ya mbathi iria ciĩ thabarĩ-inĩ. Ũngĩrora wega no wĩcirie nĩ mũcemanio wa athuri atwarithia nduthi, no tiguo. Kũrerĩkana mbathi ĩno ĩrũgamĩire haha nĩguo athii manyue cai wa rũcinĩ thutha wa thabarĩ ya mathaa merĩ kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi. Tukiwa kwa station Nairobi, gari ilitoka ikianza ikifika karibu na gate ilisima, ikatengenezwa ikawa. Tukafika Narok, vile tumefika tukaingia kwa hoteli. Vile tuliingia hiyo gari tena ikatoka vizuri na kifika kwa gate tena nao ikasima. Thutha wa mathaa matano ma kũgeria gũthondekwo, aikaria gũkũ mambia gwĩciria ngari ti gũthũka gũthũkĩte, na nĩho nderetie tumũrirwo atĩ kwahoteka gũkorwo mbathi yuma na indo ĩkũgathĩkĩtwo thĩinĩ wayo iria kũmigiragia gũthiĩ na mbere na thabarĩ. Gari hezi kaa mpaka hii masaa ati imetengenezwa, imeletwa mabetri, imewekwa na ikatae kwenda. Lazima kuna kitu ndani ya gari na ingechunguzwa na serikali. Maumanirie na gwĩta maabitha a borithi arĩa mokire nayo na ndeto ya mbathi kũrega gũthiĩ yathiĩ na mbere gũtambio. Mbathi ĩyo rĩ, nĩtũreciria kwĩna ũhoro ta ntakĩrĩa tuge nĩ torogi. Ĩmwe kwa ĩmwe maabitha aya a borithi maingĩra thĩinĩ wa mbathi, maururia ibeti cia thii, maikia maitho rungu rwa ngari, mahingũrithia nginya kũrĩa mĩrigo igagwo, na nginya maruta mĩrigo na mondo cia thii, no matigana kuona kĩndũ. Si purufu kama ni maiti yamebebwa kwa gari. Kama iko hiyo ni masaitani zake, lakini mimi kivyangu siamini kama hiyo ni uchawi iko kwa gari, kama ni maiti wamepepa. Kama wamepepa, lakini kwangu siamini. Wenye wanasema hivyo wangethibitisha tuone hiyo kitu. Mĩhang'o ĩyo nĩ thire na mbere kwa ihinda iraya nginyagia athii amwe manoga na kuoya ngari ingĩ na gũthiĩ na mbere na thabarĩ. Andũ mauma na itũmi ngũrani iria mekũheanaga nĩ ũndũ wa gĩcanjama kĩu. Kuma na airĩtu angĩ njani mekuhumbĩte nguo itauma njega. Tuge na ũhoro ũcio no ũcangĩre mbathi ndĩkae gũgũthiĩ kana andũ matigathiĩ mbere na thabarĩ yao. Niĩ ndĩrahoya atumia mũkehumba kĩrĩa nguo njega. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari.